Muingi wa Njabini Anastasia Wacuka oretie muingi guthiaga thibitari mahinda kwa mahinda na gwithema guthie thibitari riria murimu unenehire. Turoria kana andu no manyitanire na ithuĩ gukorwo tugirora mwena wa medical muno tondu gathina no gakoge kanini gakure gukorwo ge kindu kinene undu kangiagitiritwo mbere gatakinyite hau. Ni turoria andu a wendi mwega na aria mangikorwo no hoti ucio wa kunyitirira moke manyitirire ta ithuĩ as a foundation. Andu aria megukorwo na thina, we are expecting ni tukuhota kumatwara mathondekwo na macoke hatari mari. Mundu no ore maitho angia guthondekwo mathina ma cukari na ma pressure tene, koguo tugacokeria mheshimiwa witu ngatho ni gwareciria andu a Njabini na tukona andu ni mokite ni maumiritie kwa wingi muno nigetha moke marorwo mathina macio. Riri gatwikaga taria gutereva ngari utukuri utheri wa ngari ukajina makiria ndaigua ruo tathimu wa makejira ni hena tuthundo tuyara twathimu ringi tunini muno tuciaga kimona gikitonya thiini. Aria magunikite na urigitani maugite bata thirikari yararamie thibitari uyu na gutuma ataramu ngurani makiuga ngarama ya muturire kwambatira ni gitumi kimwe kiracungiria aingi guikara na mirimu micii na gutura na ndawa cia kunina ruo. Ni makoretwo na mathina maingi muno makiriire micii tondu ringi uhoti wa muhuko ni uhinyiriirie andu muno no tungata na gukorwo wi kuraihu. Ungikorwo utungata nduroneka na njira njega na mundu ndari na mbeca, andu aingi tukirite na mathina maingi muno micii. Riu ona wona kwina andu aingi u ni undu uri andu makoretwo mena mathina maingi, andu makaremwo ni guthie gwetha utungata tondu utungata ndurakioneka na njira huthu na ndumakuhiriirie. Nderwo huthira within 1 month na maranjira ni ngwagira na ngona tare nima tondu riri ona tiga kumurikwatirira itho thiini ha ndona akihura gakanyamka karacina haha ithuro-ini ni amiona karahura ndecira gaka ni gakumithia rio hau iteguthinjwo tegũkwata ni ikona rero within 1 month gacoke. Gato uyu ni uragaga kurehwo thibitari ici cia the ENT ni gukorwo ati matirona ta kwina flow ya andu no ni turoria andu kurehagwo ni ndwa andu acio mena mathina. If ungirora around no one andu aria meyumiritie na njira nene ni turoria this will be a continuous process to our foundation na tutiratiga. We are here to do it until tuigue my word ni gwa settle. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Ureke tuthikiririe makaya ma arimi a mucere kuri itua ria thirikari ria kurehe mucere kuma nja wa bururi thiete na mbere gutungia uregani ni atongoria amwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga makiuga mucere uri othito-ini kumana na kwaga aguri. Uria wari munini wa governor Peter Ndaberi ni okirire minister wa urimi Mutahi Kagwe akiuga ni akireire mathina ma arimi a mucere amwe kuona nio matigitwo magitara hathara na riu arenda thirikari kwamba kugura mucere wa amwe mbere ya marehete ungikuma nja wa bururi. Riri mucere kuma nja wa bururi uraingira guku bururi-ini atongoria kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokiriire itua riri ria thirikari makiuga murimi wa Mwea ni atiganeirio. Akiaria itura-ini ria Giciru uria wari munini wa governor Peter Ndaberi augite ni undu wa kieha kuona mucere ukirehwo kuma nja wa bururi riri mucere wa Mwea ukomete thito. But the rice mills of Mwea belong to the people of Mwea, and we have 45 shareholding in that capacity. The government has 55%. It is not a parastatal. Mwea rice mills is not a parastatal that the government can do what it wants with it. It is a limited liability company. Parastatals like Kenya Pipeline, KICC, and the others, let them do what they want. But Mwea rice mill is not part of it. Ndaberi orotete minister wa urimi Mutahi Kagwe akiuga ni akoretwo akireire mathina ma arimi a Mwea kuona mucere uri urauma nja wa bururi uratiga arimi a guku bururi-ini matari na thoko. Nilisikia wengine wanasema ati wamekataza mchere ndio wanalinda watu wa Mwea. Nonsense. Anasema analinda watu wa Mwea na mchere inaingilia wapi? Mheshimiwa Nderitu
watu walikuwa na import, au watu wa government walikuwa wanataka kuimport 500,000 metric tons, not 50. Watu wakaenda kotini, koti ikarelease na ikasema nusu iletwe. Badala walete mchere ya Pakistan, wanalete bishori ile tunalima aya ndo itokile kuitogotwananga. And I wonder the Minister of Agriculture Mutahi Kagwe, who was in Uhuru's government, saa hii ayo hata tulikuwa na yeye hapa Githore siku nyingine kabla hawa waziri, tunakula tunacheka na yeye, na sasa akiwa waziri ameanza kusahau watu wa Kirinyaga, watu wa Mwea. Waziri Kagwe, you need to advise the president that we don't need imported rice in Mwea. Buy our rice first, then import later. Harĩ ngucanio iria ikoretwo kuo mwena wa South Gariama, Ndambĩri augĩte thayũ nĩ ũcokereire ona thengia wa ateti arĩa marenda kũrehe wagagu, na rĩu kĩrĩa aikari metereire nĩ kwamũkĩra taitũ cia mĩgũnda yao, gũkũ agĩtũgĩria wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ maabitha a mĩgũnda. Thirikari ĩrathire ĩraoda mũcere, import mũcere, maka import mũcere tani 50,000, na maka import mũcere ũcio tani 50,000 kuma na nja. Mũcere wa Mwea rĩu tũrĩ hau twĩna tani 25,000 ciĩ thitoo. Mwegu mũcere ũcio kiuma nja ũroka kũhũra mũcere wa Mwea, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ mũcere wa Padi ũrauma ciringi 65 handũ ha 85, tondũ mũcere ũcio wa nja ũroka kũgũithia bei ya mũcere wa mũrĩmi wa Mwea. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Tuthiĩ kaunti ya Nyandarua o rĩngĩ kũrĩa gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badirisha eranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake mĩhang'o-inĩ ya gũkũria ũrĩmi na waki wa barabara itiganĩte. Badirisha hinyĩrĩirie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ya matunda nĩgetha mahote kũgĩa na umithio makĩria ũrĩmi-inĩ wao. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Ya igongona rĩa mathiko ma Nicholas Muthoga ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na MCA wa Shamata Reuben Gitau, mwena wa Shamata gavana Kĩarĩ Badirisha ahũthĩrĩte mweke ũcio gũtarĩria mũingĩ mĩbango ĩrĩa thirikari yake yarĩire ya kwandandũra ũtonga wa kaunti ĩno. Badirisha ahithũrĩtie marĩ mũbango-inĩ wa kwambĩrĩria ũrĩmi wa kahũa, kũrĩa augĩte maabitha a ũrĩmi nĩ meharĩirie gũtabania gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi ũyũ. Nĩmoe kũrĩa Pesi nĩ twahingũrire cooperative ĩyo nĩgetha bataraitha ĩgoka ho. Nĩ tũkwenda gũtangathĩra andũ itũra rĩrĩ bataraitha ĩkuo kũrĩa Pesi na ĩgũragwo mũthenya wa Thursday na Friday. No ndĩmwĩre he cooperative tũrenda gũkĩria gũkũ kĩrĩma nĩgetha baadaye ona bataraitha ya mwena ũyũ no yũkage gũkũ. Oho gavana Badirisha hinyĩrĩirie mũingĩ wa kaunti ĩno gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ya matunda, amu thirikari yake nĩ harĩirie wega kũmanyita guoko. Ĩtĩkĩrai tũhande mĩtĩ, na to mĩtĩ ya matunda. Tuko na matunda aina mbili imeonekana inaweza fanya hapa vizuri. Matunda ma avocado na matunda ma apples. Kũrĩa ATC Oljororo na Jafine nĩtwĩkĩte grafting ya matunda 20,000 pieces, na wĩkinya mweri wa ĩtatũ wena tutawapea mupande miti ya matunda. Hamwe na ũguo atongoria kaunti ĩno mahinyĩrĩirio kũnyitana nĩgetha mahote kũrutĩra aikari wĩra rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio kwĩyumĩria kuoya kura. Watu wa Nyandarua na Kenya nzima, ningetaka kuwasihi siku ya leo mchukue kura, ndio ngao yako. Katibu Adoito, Gen Z zote wote wachukue kura, na hata sisi wananchi mwedo utete kura yake nigetha thirikari mugenda guthondeka mugakorwo mwina kura ya kuruta wĩra ũcio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi
wa wĩra. Nake mũmbunge wa Kiambu Town Waithaka Machua nĩ andĩkĩire mbunge ya bũrũri akĩenda ithuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gũthario kwa ibanda cia onjoria nini taũni-inĩ ya Kiambu nĩ maabitha a kuma rũhonge rwa Posta Kenya, ũndũ ũmwe na kũmenya harĩ mũbango wa kũrĩha onjoria kana onjoria acio ikinyĩte wa gũtharia ibanda ciao matahetwo notithi o yothe. Machua arenda kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda gũtabania ũthuthuria ũyũ, akiuga makĩria ma onjoria 344 nĩo mahutirio na ũmomori ũcio na magĩtigwo matarĩ na njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. O Machua arenda mbunge ihinyĩrĩrie gũtirĩ ũmomori ta ũyũ ũrĩtabanagio hatarĩ kũrũmĩrĩra makinya mothe marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. To give a chance to the Honorable Machua Waithaka, MP Kiambu, please proceed. Thank you, Madam Speaker. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order 44-2C, I rise to request for a statement from the Chairperson of the Departmental Committee on Lands regarding the demolition of stores by the Postal Corporation of Kenya in Kiambu Town. Honorable Speaker, on 10th March 2025, 62 market stores in Kiambu Town were demolished by officers acting on behalf of the Postal Corporation of Kenya, resulting in the destruction of goods belonging to 34 traders. The matter was subsequently reported at Kiambu Police Station under OB number 17/10/03/2025. However, to date, no official report has been provided on the incident, nor has there been any communication regarding compensation to the affected traders. The demolition has left many families in economic hardships, given that some of the affected traders are breadwinners whose livelihoods have depended on operating stores on those premises for years. It's also concerning that the demolition appeared to have been carried out without prior engagement with the traders and a clear or transparent compensation plan in place. Honorable Speaker, it's against this background that I request for a statement from the Chairperson of the Departmental Committee on Lands on the following. One, a report on the circumstances that led to the demolition of the 62 stores in Kiambu Town by the Postal Corporation of Kenya, including whether any eviction notices or court orders were issued to the traders prior to the demolitions. Two, measures the Postal Corporation of Kenya has put in place to compensate the traders who lost goods as a result of the demolitions, including specific plans for allocation of alternative market space to the affected traders. And three, steps being taken by the government to ensure that future demolitions are conducted in accordance with the law, and adequate notice provided to the affected persons and adherence to due process. I thank you, Honorable Speaker. Tuthiĩ kũrĩa Laikipia, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩcokerie mĩhang'o ya ũngania wa gĩko taũni-inĩ ya Nanyuki ĩrĩa ĩrakuamĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrauraga taũni-inĩ ĩno. Mĩhang'o ĩno ĩgũkuruhania gũthondekwo kwa njĩra cia kũingĩra kĩara-inĩ kĩnene kĩa Nanyuki kĩrĩa ĩrathũkĩtio nĩ mbura ĩno. Nĩ taũni yũĩkaine na gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya iria theru makĩria rĩingĩrĩro-inĩ rĩa rũgongo wa bũrũri, no ĩratigĩtwo o ĩkĩnunga nĩ ũndũ wa irũndo cia gĩko mĩena ngũrani na gũtiga aikari na kĩagago. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki Anthony Rũkwaro, thĩna ũyũ ũraumanĩte na barabara cia kũingĩra kĩara kĩnene kĩa Nanyuki gũthũkio nĩ mbura, ũndũ ũrĩa rĩu moete ikinya rĩa gũcithondeka. Thĩinĩ wa Nanyuki nĩ gũkoretwo na mĩako mĩingĩ mũno na maĩ macio nĩ makoretwo mongererekete mũno, maya makoragwo marĩ ma roof trap, magakorwo makĩingĩra mabarabara maitũ magoko dump site. Ngari citũ itingĩrahotire gũka dump site na nĩkĩo tũraremetwo nĩ kũrogota, no kwanjia ũmũthĩ nĩ tũkatwahingũra barabara na twĩna mũbango mwega wa kũhingũra barabara ithatũ in such a way that ĩmwe yahingĩka tondũ wa maĩ tũrĩhingũraga ĩrĩa ĩngĩ, na njuge atĩ through ũtongoria mwega wa Joshua Irungu ni hotete kutuhe itinga rĩa kuruta wĩra ũcio wiki ng'ima. Wajaribu sana kwa sababu ushuru tunalipa, mahali hapa tunalipa, hakuna kitu yenye sisi hatulipi, tunafanya kila kitu. Lakini kama sasa
atupati service mzuri, hata sisi hatutafurahia. Aikari a tauni eno makoretwo magiteta kumana na uria giko giki kiratiganirio na gukorwo ari ugwati kuri ugima wao wa mwiri. Nimeshindwa kufungua kazi kwa sababu ya hii dustbin imenizuilia, sijafungua jana, leo na hata kesho sina upe ya kufungua kwa sababu customer wamepotea, hawakuli kwa sababu ya hii uchafu. Surely na license tunalipa on time. Hakuna sheria ya watu, yani atutii. Tunashindwa, kwani tukiuliza tunaambiwa gari hazina mafuta. Tunashindwa na tunalipa license, kwa nini gari hazina mafuta? Sijui kani ni municipal isukui takataka. Sijui ni kwa nini. Naona watu wote sasa kwa sababu majani takataka inakosa kuchukuliwa, yote inakuja inatupwa mahali hapa. Sasa ikitupwa mahali hapa, yani main stage, matatu zote ziko mahali hapa, abiria wako mahali hapa, wafanyikazi wako mahali hapa, ile harufu iko mahali hapa. Ni harufu mbaya sana kwa sababu ya hii takataka inatupwa mahali hapa. Kwa hivyo mimi naomba hii takataka tuondolewe kwa sababu inadhuru afya yetu. Hatukai vizuri, afya yetu haiendelei vizuri kwa sababu ukiangalia kama hapa tuko hizi garbage sasa takataka ziko na inzi, ziko na nini, tunaweza sababisha magonjwa, na hapa ni mahali pa public service, mahali ambapo abiria wanapita, mahali ambapo kuna wafanyikazi, mahali ambapo kuna watoto wako huku. Maugite hari bata thirikari ya county gwetha kihonia gia gutura hari ungania wa giko na oho urugamiriri mwega wa kiara giki kia Nanyuki. Ningeomba tu tafadhali hii county ya Laikipia wajaribu at least tukae na environment mzuri kwa sababu ya afya yetu. Naomba tu county itukonsinde juu tuko na watoto shule. Kwanza mimi nina mtoto second year na sijui nitalipa next semester na nini kukiendelea hivi. Na turie mundu ungikorwo na a better way na sustainable way ya ku manage dump site ino, ni turakaribisha mundu investor wothe agikatwaranirie tumenye the sustainable way tungihota ku maintain dump site ino ito. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Na rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩthiĩte na mbere na kũringa bũrũri-inĩ mũingĩ wa matũũra ma Ngũriba mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu marĩkĩtie kũgunĩka na mbembe cia kũhanda kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu. Makĩria ma aikari 700 nĩo magunĩkĩte itĩna-inĩ rĩa mbere rĩrĩa mbeũ njĩthĩ nao mathukĩirwo ngũrwe mahote kwĩrera nacio. Mwandĩki witũ na riboti ĩno. Muingi kuma wadi ya Ngũriba Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ni ugunĩkĩte na mbembe cia kũhanda kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Hindi ya uheani wa mbembe ici, arĩmi nĩ maugĩte nĩ megũteithĩka kwandandũra magetha mao amu matirarĩ na gĩa kũhanda ona thengia ya mbura gũkorwo ĩkĩringa. Ũmũthĩ ndagĩkena tondũ niĩ ndiĩ ndarĩithia ngũrwe kuma gũciarwo na nĩ ngũrwe nyenda kũrĩithia, no ũmũthĩ ndagĩa opportunity ya kwambĩrĩria kũrĩithia ngũrwe. Tondũ rĩa mbere nĩ aheria project ya ngũkũ, rĩu ndora nĩ andehera project ya ngũrwe, na project icio by the way nĩ cirathiĩ cigĩkaga andũ wega tondũ kwĩna andũ meyandĩkĩte ta rĩu gũkũ nĩ kũrendio matumbĩ make, rĩu none twambĩrĩria kũrehe ngũrwe. Ngũkũ iria tũhete nĩ tũrĩithĩtie na tũkona kĩrĩa uzuri wake. Na rĩu handĩ na ngũrwe na nĩramĩona ĩno nĩrathiĩ gũciara. Nĩ kaba kũheo indo ta ici gũkĩra kũheo mbeca. Mbeca hatirĩ ũndũ igũgũteithia. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kũrĩa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi arokĩrĩire ang'ethanĩri ake akiuga makoretwo makĩmwenjera irikuo makĩenda gũthingithia wathani wake. Na hĩndĩ ĩyo andũ acio othe mararĩ kuo mbeca manacokanĩrĩria nyingĩ cia mũingĩ wa Kiambu nĩ bilioni 2. Kimani Wamatangi na mĩaka 2 mbeca icio ndĩracihũra double bilioni 5 na milioni 400. Wĩra ũranjia kũrutĩka. Na tondũ kũu nĩ kuo maiyagĩra mĩtambo-inĩ ĩyo, rĩu merũmire Keni makiuga megũtũra macaragia kũrĩa megũthiĩ kinya mũtambo ũyũ ũgwe na nĩgetha wĩra wa Kiambu ndũkarutĩke. Ira mararĩ magoti-inĩ. MCAs arĩa maramumagarĩtie nao makĩhĩta kũrũgama nake makiuga arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra gavana nĩ ũteti wa mwaka wa 2027 makoretwo makĩhũra. Andũ acio nĩ magũthĩnĩtie mũno. Na nikio ithuĩ twĩna andũ a Kiambu tugĩte liwe liwalo tunasimama na wewe. Mtasimama na huyu gavana. Mtasimama na huyu gavana.
merumire Keni makiuga megutura macaragia kuria meguthie kinya mutambo uyu ugwe na nigetha wira wa Kiambu ndukarutike ira marari magoti-ini nigetha gutuike ati ni kwerwo ati ni kwarutwo watho gutikae kugia na mundu ucio mwene kuruta wira ucio ndakarihwo nigetha ahorie mutambo wa kurogota mbeca nigetha meke uria mekaga tene guthie gwitia andu mbeca cia miako tuhe mwandu itu ni mukurugama na ithui ni mukurugama na ithui tugitire indo cia Kiambu na andu mamenye ati wathurwo ti uthurwo ati utuikaga aria maguthura ni irimu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro. Riboti iyo ya Ngina wa Wadiro kuma kaunti ya Kiambu niyo tugutiriha gikujo gitu kia mohoro gitau ni ngatho we wanyitanira nani kumaria cihadire thaa 7 mohoro mangĩ kumamukira wona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u na tumana wa Gaki wa Muthoni metha-ini ya utauri kia na muthenya mwega.